Watu wa nyumbani, Ruiru, Bwana asifiwe. Bwana ni arogocwo. Oye, njera tu guoko tondu ni unyendete. Ni wangapi wa JCM hapa? Kwani nyinyi wote ni wa JCM? Kanisa la Eh, ah, nyewe mũrĩ andũ a bata mũno. Nĩ niĩ pastor waku? Amen. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Tulikuwa kanisani tukiombea nchi yetu, na ningwenda kumwira mutikamake, Ngai nĩ egũcenjia, Ngai nĩ egũcenjia maũndũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwĩ inya mwĩyũmĩrĩrie, nĩ twahoera bũrũri, Ngai nĩ akũũrathima. Ithuĩ Ngai angĩtũhe mbura twĩrĩmĩre, tuone irio na cia kũhe ciana citũ, ithuĩ angĩkorwo atwĩkĩte wega. Andũ a Ruiru, andũ a Ruiru ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe, mũige mwĩhoko wanyu harĩ Ngai. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Karangu wale wako kwa jukwaa. Haya haya, arĩa makũu thutha, arĩa me jukwaa-inĩ nĩo maranegena tafadhali. Rĩu ũmũthĩ andũ arĩa me jukwaa-inĩ nĩo ngarũiya ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩno maiki ndĩrarenga kĩhenya. Anga sigino nĩ ũrire. Ngwendaga kwaria, ngwendaga kwaria ciugo ikoniĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Karangũ. Tondũ korwo harĩ mũrata wakwa ingiuga wĩ ngoro ta ya Pastor Ben ya kũiguĩra andũ tha nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Karangũ. Tondũ mũndũ ũyũ maũndũ marĩa twĩkĩte twĩ hamwe gũtirĩ mũndũ ũtoĩ twĩ ndũgũ na mũthuri ũyũ. Na nĩ nguonete mũtumia tũratwarĩte India. Eh, Sara, eh. He mũtumia wĩ haha wĩtagwo Sara, ũrĩa mũkũri. Rebecca, sorry. Rebecca wa Gĩkomba. Rebecca, Rebecca oka haha. Na mũtungatĩri John Paul. Na nĩ ngwĩhoya tafadhali andũ aya me haha igũrũ mũgĩcooperate nĩ wega nĩgetha microphone ciguĩke. Ah, andũ aya twĩ haha igũrũ tafadhali, tũtiraiguĩka nĩ ũndũ wanyu. Nĩ mũratũigua? Mehere. Sasa, Macoke thutha ii. cokai thutha tu hanini. Tafadhali twamwĩhoya. Amen. Cokai thutha tu hanini. Yeah. Mũtumia ũyũ ũyũ mũrona ũyũ ũyũ muone mũthaka ũguo ũyũ ũyũ arĩ wa gũtũtiga na mũtumia ũyũ Ngai agĩtũteithia na Karangũ na nĩ Karangũ andwarire gwake akĩnjĩra he mũtumia mũkũrinũ ĩ nderwo mũcoke thutha njukũ ĩno nĩ ĩkũgwa na mwaga gũcoka nĩ ĩkĩgwe tũcambe ithuĩ. Mũtumia ũyũ tũkĩmwethera mbeca, tera andũ aya twagwetheire mbeca cigana? Asifiwe. 15 million. One, two. Bwana asifiwe. 15 million nĩcio ndathondekirwo nacio na matiatigana. Agĩthiĩ India agĩikara kuo, agĩthĩnjwo, agĩcoka agĩcoka. Ithuĩ tuona mũtumia ũyũ tuonaga Ngai mũnene. Amen. Mũtungatĩri ũyũ gĩkĩ nĩ kĩama kĩretwara. Ndatwarirwo gwake ũtukũ nĩ Karangũ, ũtukũ ngarutwo nyũmba, na nĩ ndirikanaga ndathiaga wĩra Nyĩrĩ, Karangũ akĩndwara kwa mũthuri ũyũ, tũgĩethera mũthuri ũyũ mbeca. Karangũ aracoka aroima ho, rekei ĩganwo ĩ muoyo, ti rĩrĩa eka atĩa ĩragwo yarĩiria. Karangũ aroya ndege aratiga bamĩrĩ yake, marathiĩ na John Paul bũrũri wa India, maraikara kuo. Mũthuri ũyũ athire akungĩte mũtĩ maraũteire na kũu, aroka arũgamĩte. Harĩ o ciugo igĩrĩ ngwenda kuga nĩgetha tũhoere Karangũ. Karangũ ngwenda gũkwĩra ciugo ici. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta mũndũ gũcokeria Ngai ngatho. Na gwĩta andũ aya nĩ kwega tondũ Hana wa Hana augire atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai akahe mwana andũ othe mone kĩrathimo kĩu, andũ othe nĩ magatheka hamwe nawe. Karangũ tũkire gũtheka hamwe nawe, twateng'era kuma makanitha-inĩ tũke twĩre Ngai nĩ wega, na twĩre nyina wa Karangũ, nyina wa Karangũ nĩ wekire wega mũno nĩ gũtũciarĩra Karangũ, nĩ wekire wega mũno gatagatĩ ga ciana ciaku ũgĩthinĩkĩra kamwe getagwo Karangũ hau. Ũndũ ũnganagia Karangũ no ũmwe tu, ũrĩra wana. We no ũthiĩ ũrĩre Dubai atĩ tondũ nĩ erwo nĩ akuĩte mũhiki, ũru nĩ ũkue nyoka atĩ arĩrage kũu na mathimũ anyitĩte ũũ handũ ha gũkena. Ngai amũrutĩte kĩrĩa-inĩ akamwĩkĩra ndege. Ndahoya Ngai wa Karangũ o ũguo arutire Karangũ kĩrĩa-inĩ akamũkinyia nginya Dubai na akamũtwara kũrĩa kũngĩ. Yes. O nawe Ngai arokinyĩria ũtugi ũcio, Ngai arokũruta level ĩmwe ya mũtũrĩre agũtware level ĩyo ĩngĩ. Kũngĩtĩkĩrĩka he Ngai gatagatĩ ka andũ arĩa makagwetwo magacenjia kwao, Ngai nĩ ekĩre rĩtwa rĩaku ho. Niĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndamũhoya rĩu, mũnjĩtĩkĩrie itanahoera Karangũ, wana JCM wote wapewe njia hapa. Haya, JCM. Ndoka wana JCM, ndĩrenda mũndehere mbeca, ndĩrenda kidogo kidogo, tafadhali hei gacĩra haha nyambe njoere Karangũ kĩndũ nĩguo nake Miriam wa Miriam wa mũthũngũ eharĩrie, no tũrĩringithia rũmwe tondũ nĩ mwana JCM, githĩ tiguo? Na githĩ ti wega apostle mũigua ũrĩa araria thikũ ici? Bwana asifiwe. Naitwa Apostle John Paul. Hawa wachungaji ama watumishi wa Mungu jia sana kwa sababu waliweza kumchangishia milioni 5 na zaidi, na nikaenda nchi ya India. Sasa nimetibiwa, niko sawa, si niko sawa? Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na awapende nyote anavyopenda kanisa lake takatifu. God bless you so much. Pigieni apostle makofi mazuri. Rĩu nĩ arehanda rĩngĩ, githĩ tiguo? Na tondũ my brother Karangũ nĩ tũĩ nĩ mũteithania ũtanoga, ona ithuĩ tũrũgame nake thikũ icio araikarire India na apostle cirĩhwo na kanyamũ karĩa ekuona, githĩ tiguo? Ndĩrenda njoe ĩ mbeca cia mũthuri ũyũ arenda kũnjikĩrĩria, na nipewe namba ya simu ambayo tunatumia, niandikiwe mahali meri. Ĩ, nyandĩkĩra handũ na kabairo o ũguo tu nĩgetha twethere kanyamũ. Karangũ ndegũcoka kũrĩra rĩngĩ, wamũcambia akanora maugaga kĩ akona mwago. Ngai ndatiganagĩria andũ ake, githĩ tiguo? Haya, twandĩkĩre namba ĩyo. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩnyendete, ona amwe arĩa me gũkũ na mwĩna gathimũ na no mwende gũikĩria ũtungata wa Karangũ mbeca ici, no citũ tondũ igũcoka mũingĩ-inĩ. Namba yake nĩ 0728 479 791, 0728 479 791. Ndirenda kũrĩa mahinda, ndĩrenda kwambia kuoya. Ũyũ nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ, na nĩ tuokire gwaku na tũkĩrũgama nake anjikĩrĩria kĩ ciringi 50,000 kuma he bamĩrĩ ĩno ya Rebeka. Mahũra irũĩro ĩyo. Karangũ ndũgamĩte haha, Karangũ ndũgamĩte haha, Karangũ kajimu maine kana matikaine coka maine. Maine. Ngĩũka thimũ-inĩ yakwa nĩ ndatũmĩrwo 50,000 nĩ Mofam. Enyiri moba mwa makorobia anjĩra ngũnengere ngiri mĩrongo ĩtano. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Maathai wa kũrĩa Narok East, nake Maathai anengera ngiri ikũmi. Rĩu acio nĩ andũ a JCM. Rĩu ndĩrenda ũrũgame hau tũkuonie mũbĩa Ngai haha nĩ kũgwai. Aya. Tũcoke thutha hanini tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgwa. Ũka ũka mũndũ ũgwĩtwo Mũrage. Twĩna Ngai. Karangũ na Pastor Ben haha mũkũhaka ta ihiga. Ũyũ etagwo Mũrage wa Modern Furniture kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ wa JCM. Na Mũrage nĩ agũikĩrĩria 20,000 na nĩ njũĩ wĩna cio. Ngai akũrathime. Ũka Pastor Frank, Pastor Julius ũkai. Ũkai. Ũyũ etagwo Pastor Julius nĩ wa JCM 3000. God bless you. Ũyũ etagwo Pastor Frank nĩwe pastor witũ wa kanitha witũ wa Qatar kũrĩa Gulf, nake nĩaikĩria Karangũ 5000. Thank you, Pastor Frank. Ũyũ etagwo Daudi wa Chris, atumaga nguo ta ici Karangũ ekĩrĩte, nake nĩ amũikĩrĩria ngiri ithano. Thank you so much. Ũyũ etagwo Sami, Sami wa Tosu, Sami wa Tosu Motors, endagia ngari ona ĩrĩa Karangũ nayo nĩwe ũmwendeirie na nĩekĩra ciringi 30,000 thimũ-inĩ wĩna kĩbaũ ane cash ngiri ikũmi. Ũyũ etagwo Cikũ Kenya, aikaraga bũrũri wa Iraq, nĩwe ĩni ĩni JCM ĩ mahiga me kũraya. Ehe. Na nĩaikia ngiri ithano. Ndĩrenda kũmuonia JCM ni kanitha la watu wote, na mũndũ anengera kĩndũ agacuka thĩ nĩgetha. Ũyũ etagwo Victor kana Satima Paints, endagia rangi. Ona ũngĩthiĩ harĩa kona ya Kamakis nĩ ũkuona nduka yake ĩ hau, nake nĩkĩria Karangũ 10,000. JCM ĩkinyagia mata, JCM ĩkinyagia matano nĩma. Ũyũ etagwo Mheshimiwa Engineer Gĩkũyũ Mũkuha, maracindanaga na kũrũria cindwo kũrĩa, nake nĩaikĩria Karangũ 10,000. Haya, gaibu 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 gaito etagwo Njoroge James, nĩwe admin wa JCM, 5000. Thank you so much. Ũyũ etagwo Kapenso marute mbia o nĩikirie. Ũyũ wĩra wake nĩ gũcora, gũtirĩ mũndũ atarĩ acora thĩ ĩno. Aikia cigana? Aikia ngiri ithano ũyũ na nĩ agatũtwara kũrĩa OJ rĩ mweri ikũmi September, ona ena igongona kũrĩa OJ na nĩ arehe mbica acorete Karangũ na mwarĩ tondũ nĩ mendaine. Mũtige mũhũre rũhĩ wega. Rĩu we wĩ mũcore Karangũ na we Karangũ nĩ ũgathiĩ OJ. Namba ĩ haha, Frank nĩwe ndane namba. Namba ya thikũ namba nĩ 0728 47 9791, 0728 47 9791. Ũyũ etagwo Jeff. Ũngĩthiĩ haha toto ĩno yakirwo njerũ harĩa, nĩwe mwene microfinance ĩyo ĩ hau na nĩ wa JCM na nĩ arehe 5000. Mĩrĩ neana mabica macio nakũu. Ũyũ rĩ aicohagia mbaũ harĩa bypass, nĩ wa JCM, etagwo Juges Mahogany. Nake Juges nĩaikia ngiri ciake ikũmi na Tony Young nĩamũtũma na ithano. Asante. Ũyũ etagwo wa Kĩbathi, nĩ mũini, nĩ wa JCM, nake nĩaikia 1000. Gaka getagwo Cikũ, nĩ kamũini ka JCM, nako Cikũ nĩmaikia ngiri ĩmwe. Ũyũ etagwo Don't Stop na no wa JCM, ngiri ithano. God bless you. Ũyũ etagwo Miriam wa Mũthũngũ na nĩaikĩria Karangũ ngiri ithano. Ũrĩa irũhĩ wega. Ũyũ etagwo Wambũi wa Njĩhia, nake araikia ngiri ĩmwe. Ũyũ endagia matirĩci haha. Eh? Batũrĩ No wa Paradise endagia matiresi na haha. Nake rĩ na wa JCM nĩ arehe 5,000. Thank you so much. Ũyũ etagwo Brayo wa Ndarugo mawe. Ũngĩcemania na kĩrori gĩothe kĩandĩkĩtwo ũguo endagia mahiga. Yes. Nake nĩ ekĩra 10,000. Ũyũ etagwo Diana nĩ ihiga rĩa JCM 1,000. Ũyũ rĩ aumaga Nyahururu agoka o Sunday. Etagwo Koi nĩwe chairlady wa kanitha witũ wa online na nĩwe ũturaga njuĩrĩ ici ici e macini cia gũtuma ici we ti kũgũra nĩ gũtuma ũguo airĩtu arĩa mwĩ gũkũ ũngĩenda kũmenya ũhoro wa wigi ici ciĩkĩrĩtwo nĩ aya nĩ ũyũ wĩtumagĩra we mwene etagwo Koi nake nĩ ekĩra 3000. Thank you. Eh? Eh? Esther Che nĩ ndagĩtarĩ.